Good. Thank you muno mwiroreri witu haria hothe uri tukuthina mbere na ndereti thiini wa tabarĩra ĩno ya Inoro rucini rimwe maundu ni magarũragĩrwo ro hanini. Ndereti ĩno nĩyo yuma yambĩrĩrie no twambe twambĩrĩrie na cia wonjoria tucoke tũrigĩrĩrie na iria hiũ mũno bũrũri-inĩ cia maundu megiĩ ithurano cia maundu megiĩ ũteti na maundu marĩa mangĩ magĩkorwo magĩthiĩ na mbere thĩinĩ wa bũrũri ũyũ witũ megiĩ maundu ma ũtongoria cia ũteti na ũtongoria. Kamau Kang'ethe ndeithĩragia eika aca ni ndeithagĩrĩria muno na ciũria o ũndũ ũmwe na mawoni iria mũndũ magira kwĩtĩkĩra 22488 o ũndũ ũmwe na gũgũcarĩria ageni mataũkĩirwo nĩ maũndũ magoka magatwarĩria nĩgetha ngoro cigetĩkĩra kũhorera. Ukiri uguo thiĩte nginya kaunti ya Nyandarua ngacaria mheshimiwa senator wa kaunti ĩno niwe mheshimiwa Mwangi wa Gĩthiomi. Wa mbere, congratulations. Thank you very much. Rĩrĩa twarĩ nawe gũkũ warĩ candidate. Ndarĩ candidate hĩndĩ ĩyo. Nĩguo. Na nĩndĩracokeria Ngai ngatho nĩgũkorwo andũ a Nyandarua mathurĩte ndĩmacokerie nao ngatho nyingĩ mũno Nĩguo. nĩ kũhe wĩra wao ndĩmarutĩre mĩaka ĩno ĩtano. Waiguire atĩa wathurwo senator wa kaunti ya Nyandarua? Ndaiguire ndakena mũno tondũ nĩnyendaga kũrutĩra andũ a Nyandarua wĩra. Nĩguo. Na rĩrĩa maheire kahinda ga kũmarutĩra wĩra mĩaka ĩtano nĩndaiguire ndakena na nĩngũmarutĩra wĩra. Nĩguo. Waiguire atĩa ũgwatuĩka atĩ gĩa president nĩgĩgũcokerwo? Ndiakenire nĩndarakarire mũno tondũ President Uhuru nĩacindĩte andũ a NASA na amacindĩte na kura nyingĩ, amacindĩte arĩ igũrũ na kura milioni 1,400,000 na koguo rĩrĩa gĩthurano kĩairwo nĩgĩgũcokerwo ndonire tarĩ fitina yarĩho na kana kũrĩ andũ mareciria no mangĩtongoria. Kĩrĩa kĩandakaririe mũno nĩ candidate wa NASA gũkorwo agĩciria atĩ nowe ũngĩtuĩka president Kenya. Andũ arĩa mangĩtuĩka president Kenya nĩ aingĩ mũno, nĩageretie maita mana na akagwa na nĩabataire gwĩtĩkĩra kũgwa tondũ na macio mangĩ nĩetĩkĩrire nĩagũire. Mĩtugo ĩrĩa rĩu arĩ nayo nĩ ya kwenda kũrehe haro bũrũri wa Kenya na kwenda kuonania ta gĩthurano kĩairwo tondũ endathurirwo na kwenda kuonania atathurĩtwo Kenya gũtithuranĩte. Tere senator ti kĩhoto gĩake arakinyĩra, ti ũma arakinyĩra? Ndarĩ na ũma arakinyĩra tondũ ko arĩ na ũma arakinyĩra nĩtũngĩrakĩona mbunge arĩ na andũ aingĩ gũkĩra andũ a Jubilee, nĩtũngĩrona senate arĩ na andũ aingĩ gũkĩra Jubilee, nĩtũngĩrona arĩ na andũ aingĩ governors marĩ aingĩ mwena wake, no rĩu nĩmũcinde mĩena yothe acindirwo mĩena ya mbunge ya senate na ya governors na gĩcoka agĩcindwo nĩ Uhuru. Ona rĩu no agũcindwo mũno. Kwĩna kĩrĩera kana kĩwagagu gĩtarĩ kĩega bũrũri-inĩ gũtiramenyekana kana nĩtũgathurana mweri 17 kana tũtigathurana kana tũrorete nakũ. Wĩ ta mũndũ ikarangĩte bũrũri ũyũ matukũ maingĩ senator Mwangi wa Gĩthiomi ũngiuga atĩa harĩa bũrũri ũrĩ ihinda-inĩ rĩrĩ? Ndĩrona wĩ mũru niĩ tondũ kĩndũ kĩmwe tũbataire kũmenya nĩ atĩ nĩ kũrĩ na independent institutions iria imenyaga gĩthurano rĩrĩa gĩgathuranwo. Mũndũ ũgũtwara ira ndarĩ the executive na koguo ndabataire gũtwĩra tũgathurana rĩ, tũbataire kwĩrwo tũgathurana rĩ nĩ IEBC. IEBC ĩno ĩna andũ matarendwo nĩ NASA arĩa mekithirie kĩu kĩrathũkanire. Nĩ marauga matirenda no ti kwenda mataramenda, NASA marenda mukate nusu na gũtirĩ hĩndĩ makũmĩona, koguo nĩ mathaa marate. Tondũ ona ithuĩ no tuge nĩ kũrĩ andũ tũtakwenda tondũ andũ matikoragwo maciarĩtwo nĩ mũtumia ũmwe na maticiragia ũndũ ũmwe, koguo towe wĩna monopoly ya kuga atĩ nĩ kũrĩ andũ atarenda, ona ithuĩ no kũrĩ tũtarenda, no tondũ ti ithuĩ tũbataire kuga arĩa gĩthurano gĩgekwo rĩ nĩ andũ arĩkũ magũthurithania na ti NASA mabataire also kuga nĩ magũthurithania na gĩthurano gĩgathuranwo rĩ. Ingĩra IEBC
githurano gikorwo kia mweri 17 neguo oria maugire ithuĩ nĩ twĩharĩirie tondũ nĩ tũĩ nĩ tũkũhota na sana kura nyingĩ rĩu mũno twĩharĩirie gũthiĩ gĩthurano-inĩ na matige gũciarithĩria gĩthurano na matige kũhana tarĩo marauga rĩrĩa gĩthurano gĩgekwo nĩ mabataire kũmenya nĩ mahotetwo gĩthurano kĩu kĩrathirire na koguo Jubilee ĩrĩ na andũ aingĩ kũmakĩra nĩ ũndũ igoti nĩ rĩakanjire moimĩrĩra ma gĩthurano kĩu ona gũkwanjwo na tũgĩkĩrwo tũcokeire bĩ-inĩ ona gũkanjwo kwa igoti tũtirĩ twetĩkia Bwana Kamau tũtirĩ twetĩkia atĩ gĩthurano gĩtiarĩ kĩega tondũ gĩthurano korwo kĩarĩ kĩũru nĩ kura mangĩatarire iria ciaikĩtio nĩ andũ tondũ maugaga during transformation nĩguo gĩthurano gĩathũkire gĩakanjirwo na technicalities mangĩetirie marebe marĩa mekĩrirwo kura icio ciaikio itarwo nĩguo cioneke kana nĩ cigana kura iria cianĩrĩirwo thengio seneta wa kũrĩa gwitũ Nyandarua etagwo Mwangi wa Gĩthiomi wauga gũtirĩ mũgate nuthu no ũngĩrora ũrĩa bũrũri wĩikaire tigũtetera ndĩratetera mũgate nuthu aca ũngĩrora ũrĩa gwĩikaire kĩwagagu gĩkĩ gĩkuo kũrigwo nĩ nakũ nĩ ũkuona arĩ wega onakorwo nĩ kugĩte gũtirĩ ũhoro wa mũgate nuthu atongoria aya erĩ arĩa bũrũri wĩ moko-inĩ mao nĩo President Uhuru na Mheshimiwa Raila Odinga maikare thĩ marĩrĩrie ũhoro wa bũrũri bũrũri ndwaragĩrĩrio nĩ andũ matarĩ athure Raila ndathurirwo na koguo ndabataire kũheo kamweke kau ga gũthumbũra andũ njuge atĩ eterere rĩrĩa agathurwo rĩrĩa agathurĩte maũndũ ũrĩa arenda kũmeka hĩndĩ ĩyo nĩ akaugaga gĩthurano gĩtigũthuranwo mũthenya mũna na chairman wa IEBC ndagũkorwo arĩ ng'ania na arĩa angĩ atakwenda no akorwo nĩ matarĩ mũthure no ndũĩ ena kĩrĩndĩ kĩnene mũno kĩmumĩte thutha hakuhĩ nuthu ya bũrũri no democracy yugĩte andũ arĩa magũkorwo na kura nyingĩ gũkĩra arĩa angĩ nĩo magwathana koguo rĩu we ndarĩ handũ arĩ na nĩ akwenda amenye atĩ ona ti watchman ona ti headman he's not in the executive koguo ndabataire gwĩtuaga atĩ nĩwe riuaga ũrĩa maũndũ marekwo ona headman nĩ mwegega tondũ ũcio akĩrĩ in the executive andĩkĩtwo nĩ thirikari noguo ũrĩa gũgwĩkwo no ũyũ ndarĩ thirikari na ndabataire gũkorwo agĩthumbũra andũ rĩu seneta gĩthurano no tũgathurana kana nĩ mweri 17 kana nĩrĩ gĩthurano no gĩgathuranwo Kenya ũkuona ta gũgathiĩ atĩa gĩthurano nĩ gĩgũthuranwo na o rĩrĩa gĩgoka gĩthurano no rĩrĩa gĩgoka nĩ gĩgũthuranwo I have no doubt in my mind atĩ Uhuru nĩ agũcindana gĩthurano gĩkĩ na agũcindana na kura nyingĩ mũno I have no doubt in my mind atĩ Raila ndagatha bũrũri wa Kenya inyuage kĩaga tondũ gĩthurano kĩu kĩngĩ agakorwo arĩ mũkũrũ mũno ndakahota kwĩhũra ngi koguo etikire atĩ nĩ acindirwo gĩthurano ona rĩu twathiĩ gĩthurano tondũ no tũkũmũcinda etikire nĩ acindwo nĩ Uhuru wa Kenyatta na he Uhuru kahinda ga gwathana thĩna wa gĩthurano kĩa mweri 8 warĩ gũikia moimĩrĩra matarwo harĩa nĩkuona ta harĩ hĩndĩ gũgakinya gĩkorwo kĩ straight maũndũ mothe me marũngarũ ũũ atĩ moimĩrĩra macio matikarehe thĩna ũrĩa marakinya thĩinĩ wa gĩikaro kĩnene kĩa IEBC ithurano iria cigũka ona rĩu gĩtiarĩ na thĩna gũkĩrĩtwo maũndũ gũtarĩ na igoti nĩ rĩakiugire seneta igoti nĩ rĩaugire na igoti nĩ rĩhĩtagia na nĩ ndonire nĩ rĩahĩtirie niĩ my own view Bwana Kamau na ti ũteti tondũ angĩkorwo form 34A nĩ yonanirie kura iria ciaikirio mangĩaugire kĩthurano nĩ kĩũru angĩkorwo gĩatransmitwo Bomas of Kenya nĩ kuonekire figures iria ciarĩ form 34A icio ciarĩ Bomas noguo gũtionekire rĩu mageragia gũcaria technicalities na no twende mũno kũmenya na ũrĩa gwathire ũhoro ũcio nĩ ũkwenda kũ-investigate nĩguo tũmenye kĩrĩa gĩatũmire majaji matue cira ũguo matuire tondũ ũguo matuire ona kana ka mĩaka 15 nĩ konire matua mao matiarĩ mega no tũtigũkararia itua rĩa igoti nĩ mũrĩtĩkĩrĩte mũrĩ ta kĩama
na ndirona ni murehareria ni murathi mugekaga kambeini na iceku ni muretetwo ni mutongoria wa bururi muri ta atongoria kuma uko Central Korea Sarana ni matundu turiku imurevithanirie ungienda tumenye ti maundu maingi muno tucemanĩtie turi counties yes 11 the Mount Kenya region na muno twaririe uhoro wa siasa uria tugwika siasa na niguo Uhuru wa Kenyatta agakorwo na kura nyingi muno tariu Nyandarua gwitu kura iria ciaikirio 99% ciaheirwo Uhuru wa Kenyatta no kura iria ciaikirio maretha-ini ciarĩ 86% ya registered voters koguo ni hari 14% itaikitio 14% icio riu nicio twenda gucaria na ona aria maikitie tumere maumire ni cikio 100% igikio gwe Nyandarua cikio Nyeri cikio gwe bururi wothe ni gukuoneka kura ingita milioni 3 milioni 4 cia Uhuru Kenyatta na niguo mundu uyu twakorwo tumucindite na kura ta milioni 5 niguo atige kuga ni yagwo nituwe ni wendaga kuia githurano Bwana Kamau maratuana na njira ciothe aiye githurano no aremu augaga ni kuyua yu atiri mheshimiwa senator maratuana maramunacire mugikate murakorera irwo moko me haria no mauge uria mangienda kuga tondu ona muici angiugiririo ambagiriria kuga mundu uria aiya ni uiyite nitumoya ndoya matiganagira gutiri hindi makaiganira na no magucindwo ringi na no makuga ni keyo ningi kayo matowe kuiya magitora maiyagwo kama gwa ni matumakagia na nitukwenda mamenya atiriri bururi uyu ukoragwo ri witu wothe we are 45 million people in this country na nitukwenda thayo bururi uyu witu mundu taiganagira ni akwendwa ambiririe kuiganira mundu ahotwo githurano na ni ahotwo wega iria Raila ahotirwo na 1.4 million votes etikagire ni ahotwo twina ciana bururi uyu Bwana Kamau ni tukwenda ikore bururi mwega na cikarage bururi mwega it is so unfortunate kuona mundu arika riu utaiganagira ahotwo niguo thukie bururi na menyo thumwe bururi ungiruka kungi maharu bururi Kamau ndikumo kwa Jubilee ikuma bururi wothe na no gukorwo ona niyo mangiria thina muno gutukira andu ndireyuria atiri senator ni kwaga kuiganira kana ni gukinyira kihoto akoragwo agikinyira ni kuri gukinyira kihoto na ni kuri kwaga kuiganira mheshimiwa Raila akoragwo ate ni mukwaga kuiganira kana kihoto akoragwo agikinyira ni kwaga kuiganira kihoto akinyiraga kihoto akinyiraga tondu ko ni kihoto akinyiraga ni tugeragia the truth somewhere no riu kihoto akinyagira ni kwaga kuiganira na kwenda gwiciria ati we mwenyewe no ugituika president bururi wa Kenya na ndiramwira kuri andu aingi muno millions of people magituika president bururi wa Kenya kwa maoni maku senator wa Gitare thina wiha mheshimiwa Raila agituika president tutionaga he thina no ni athiacarie kura heo kura na ndekende kuiya kura tondu hindi ciothe akoragwo akienda kuiya kura ona riu aracorete uria kuiya kura aremwo ni kuiya kauga ni aiyo kura koguo ni ndingiona thina we gutuika president tiga atuike president acaritie kura na njira iria ya kihoto na ndirona taga cicaria uguo tondu wendaga kuga ni aiyo thutha-ini biu ni koretwo ari campaign-ini miaka miingi kenda gutuika president 1997 twari nake bunge mwendaga gutuika president ni aremirwo ngaheirwo kura 405 aturaga ageragia gicindagwo ona wira ndukenogagia mundu wira mundu utakaida kanene no unoge koguo angikocegeretie maita macio mothe ni atiriri kai Kenya yendaga president hana atia yendaga Kenya yendaga president uria wathurwo ni andu
ucio nä yo bataire gå korwo arä president tarä guo Uhuru athurirwo 2013 tarä guo Uhuru arathurirwo 2017 Kenya yendaga president to ucio tondu Kenya nä kå rä democracy na democracy yugaga when it is elections the person who gets more votes than the other the one with more votes becomes the president of Kenya ko gerito hamuno ri na ndirenda kuga nä gå kå ritå harä kå ritå he å rä a niä nawe tå tangä menya mwena å rä a å mie ngoro må no na mwena wanyu wa Jubilee må mie ngoro må no kä wagagu gä kä gä kuo kä nenehe no na mbeca å rä a ciagire å ndå å rä a mwega biå gwä ka NASA na Jubilee nä å rä kå hatirä å ndå mabataire gwä ka hamwe tå bataire angä korwo Jubilee nä yo yahota yoe å thamaki nayo NASA rä rä a kahota ikoyo thamaki yale nao magiwa matina hota uria kwagirira ningi mawacoka kuria kwa mucirithania David Maraga ningi twero twacokeire feini yani tuone atiri ni kurituhire muno bona kama ni guturura niki ukoragwo na referees tariki na IEBC niwe bataire kuga nuwa hota githurano judiciary now niturama thaithana niturama hoya marute wira wao uria wahota githurano akerwo niwe wahota githurano kugithie cira cira gitwaro Supreme Court ni mabataire gukorwo me courageous enough makauga we niwe wahota githurano na we ni wahota githurano na nikio mariho tari faris kana adu akuheana justice now aya IBC mari hotari faris kuga ni mwahura mubiro uyu na inyo ni mwegeria na inyo ni mwara muko igeria koguo hatiri ndu tubataire kuga ati ni tugwikara twari horo wa bururi nao tondu ni ukuri murari eta na ni mugithire githurano ko ni twathiaga ni twikaraga thi niguo twari horo wa bururi tutikitikithire guthie githurano ithuothe tugiakiugira tuikare thi o mbere githurano gitanambĩrĩria no rĩu nĩ twathire gĩthurano na tũkĩhota nĩ tũrathiĩ kĩngĩ nĩ tũkũhota tũtingĩboco matingĩathana bũrũri ũyũ kĩa hinya nĩguo tũtingĩtĩkĩrio gwathana kĩa hinya rĩngĩ ũrenda tũthiĩ cia Nyandarua no mbere ĩyo rĩreke gũthomera ciũria cigana ũna kumana na ndereti ĩno twaria Senator Mwangi wa Gĩthiomi hena mũndũ ũretwo Karimi ikaraga Mwiki gũkũ Nairobi arauga Mheshimiwa Raila Odinga nĩwe role model wake akoga andu ne maragia ma andu aria maragia ruru turaria ne matige kwenderio guoya atigira tetia Jubilee ne murenderia aria maragia ruru gwaria huoya makona Mheshimiwa Raila temuru no tiguo hau ngibate mudogo na wabekuda tumaye mudogo to Karimi dagireti ogwishibyo ria da gwishibya no kyo gituma guthio githurano ine ona Raila ali ona kura ciake ari na 6 million votes na ka Uhuru ali na 8 amutigite na 1.4 million votes aya mali na Raila ni metiketie Raila na aria mali na Uhuru ni metiketie Uhuru koguo Karimi ni ikari ona Raila ndakugirio wikara na Raila arege ni tuguthie njirere turathi rege aya ngorio kingi tondu ndu ndira ciurire iroka na riu geke na kiondo ria ninge dio ngoro ate no nie ndire mwana uyu kana mwana uria uyu arauga atiriri acuthiriria Jubilee ona gakano na ati Jubilee nekirite bururi uyu thire munana muno wa gukomba mbeca nyingi kuma nja ungimucokeria atia ungimucokeria ndimwire maundu maria merekwo Kenya marekwo na mbeca okoro ni mugithio ri urakirwo na mbeca okoro ni barabara iria ciakitwo Kenya ciakitwo na mbeca okoro ni githomo kia bure ni kiendaga mbeca na matirihaga koguo mbeca icio ciothe meyurie ciumaga ku ona at individual level no ukinye handu uigwe nduri na mbeca na niwenda gwika project yaku mundu athia bengi gukomba ugu naguo bururi ugikomba okuri ugukomba hatiri na thina na Raila atige gwitwa mundu mwega muno ona akikono uyu arathanaga bururi wage mbeca na nikurenda gwikwo maundu
uria gika no ukomba mbeca niguo ahingie ni hale hata Jubilee na KANU kiama ni kiama KANU yari na Muthe Jomo Kenyatta na Muthe Jomo Kenyatta nekeire bũrũri maundu maingĩ muno na o KANU yo no yari Kibaki yari Minister wa Finance hindi ya Muthe Kenyatta ilicoke kiugo ni Moi mundu uria mundu ucio aramena ni Moi ni atiga kumena na Moi na kari wira uria arutire muingi muno bũrũri uyu ona andu acio ingi maugaga KANU ni njuru mandikitwo ni Moi mari ministers na mawira-ini mangi manene ona uyu uria no gukorwo ndandikitwo na ndari arira KANU KANU ni kiama taiyeki nĩguo twĩ Jubilee KANU ikoragwo na mũndũ ũgwĩtwo Gideon Moi regi senator Mũrũri wa Komuthai arauga turenda tucokere ona ruo gĩkĩ gĩthurano nĩgetha andũ macokererie mawĩra-inĩ mao na biacara-inĩ ciao in full force na mageka ũrĩa mekire mweri 8 ũguo nĩ ndĩraiguithania nake biacara rĩu itirarutĩka na koguo gĩthurano gĩkĩ ona kono gĩkwo rũciũ the better niguo bũrũri ũhorere na andũ mahota gũthiĩ biacara-inĩ ciao na gwĩka maũndũ mao kĩngĩkorwo rũciũ ũhotani ũngĩkorwo wĩ wao Uhuru nĩwe ũrahota na Kamau tondũ ndahota kuga ũguo ndĩroreirwo harĩa television-inĩ andũ mecirie nĩ gũthaka ndĩrathaka rĩ kĩngĩkwo mũthĩ Raila nĩ akũhotwo na makĩria ma kura milioni 5 nĩ Uhuru arĩ mbere mũno haya no gĩtho mũno nĩ Mwangi wa Ngomi arĩ kũrĩa Kinango Mwangi wa Ngomi arauga atĩrĩrĩ Jubilee agĩrĩirwo ĩtĩkĩre mogarũrũku marĩa NASA ĩrenda nĩ ũndũ wa kũgirĩrĩria nuthu mũgate tondũ ũrĩa gũgathiĩ NASA nĩ gacindwo no nĩ karega aca Jubilee ndĩbataire gwĩtĩkĩria tondũ tũngĩtĩkĩra nĩ tũkũnania NASA na NASA matũraga marumanaga matũraga mahenanagia mahenanĩtie maita maingĩ mũno manyita icio no makahenania na makaria ũhoro wa maheni macio maita maingĩ mũno nginya andũ amwe magetĩkagia nĩma NASA marauga NASA maũndũ maingĩ 90% of their utterances kama wikoragwo cia marakeria maũndũ kumana na itua rĩrĩa rĩaumire kũrĩ igoti rĩa Supreme na noguo twauga atĩrĩrĩ ona itua rĩa Supreme Court tũtiĩtĩkanĩrie narĩo kĩrĩa twekire twaugire tũtikwenda haro tũtikwenda maũndũ maingĩ tũcokere gĩthurano na tuombe igoti nĩ ũraria wega mũno nĩguo ndĩrerohana njĩra ya ndũmĩrĩri na he mũndũ ũrauga Uhuru wa Kenyatta nĩ mũtongoria ũthurĩtwo nginya kũrĩa igũrũ athurĩtwo nĩ Ngai no ũcio nĩ ũhoro wa ma tondũ kama ũngĩrora gĩthurano gĩa 2013 Uhuru nĩ atwarĩtwo Hague ekaga siasa arĩ na tag ya Hague Raila Odinga niwe wari prime minister hĩndĩ ĩyo niwe wari mũnene wa Uhuru na Uhuru nĩacindanire gĩthurano kĩu nĩ kuonania Uhuru acagũrĩtwo nĩ Ngai aya thengio kĩng'ori wa Umoja kũrĩa Mũrũngarũ nĩ ndakuona na ndona ndũmĩrĩri yaku ĩrĩa watũtũmĩra gũkũ studio tũrĩ na senator rĩu tũtanathiĩ Nyandarũa rĩ tũringithanĩrie tweheretio Kabira tondũ nĩ ndĩrona ona andũ marauga ha Raila tosha na andũ marauga Uhuru tosha koguo ndĩna andũ othe haha Raila me haha na Uhuru me haha tũringithanĩrie wega na ũru wa atongoria erĩ ũngĩrora kũndũ guothe NASA thia ũkoragwo na haro ona kũrĩa kwao Gĩthumo kuma gĩthurano gĩekĩrwo matũraga na haro wenyewe makiũraganaga wamarora ũkona ti andũ makoretwo makĩenda Kenya ĩthiĩ na mbere mendaga gũcokia Kenya na thutha ona ũngĩrora kũrĩa Raila arĩ MP gũkũ Kibera ũngĩrora no nyũmba cia ndoro na nyũmba cia mabati rĩrĩa Uhuru arokire nĩ aramakĩire njĩra nyũmba njega na ikaraga na magakena tũkwenda mũndũ wa gũtwara bũrũri na mbere ti mũndũ wa gũcokia bũrũri na thutha maũndũ marĩa Raila augaga maingĩ na nĩ ndakwĩra haha Bwana Kamau
ni maundu ma maheni ni mundu wiyendete endaga uhoro wa nda yake endaga uhoro wa Kenyans agigitutongoria tutigukire thina muingi hidiria ekwaria kumutatera hidiria ekwaria uhoro wa maundu mekirwo na kuuteneri andu matunyire indo ciao andu matunyire migunda andu mahenirio kweli no arahenania na nindo rakioneka maria metagwo ma historical injustices Kamau 2013 githurano gieko ni wonire andu magithie gwikara nyumba ciene na matirenda kuriha rent Kamau mĩario ya Raila no igwire agitwira America gwikagwo na Britain gwikagwo na South Africa gwikagwo na riu agatutuithie tuticiiragia tuthondeke our own model ya bururi uyu uria tugwikara tuguni tubataire gwiciria uria tuguthondeka bururi witu. Yes, if it is borrowing, we borrow only that which we do not have in Kenya. Not to take kwenda at everything we do in Kenya. Ekora go to America, to Britain, to Australia, na kulia kobe. Even to heiru hakiri negai, ni to kwenda wakapururi witu. Agikoro kure meshiria turenda kuhoya. Titurehe America yothe Kenya. Tondu na America ni normally mathina mao. Britain normally mathina mao. France ni mali mathina mao. Koguo kuga ati twina mathina tikuga ni undu munene. Kile tubataire gwika Kamau ni gucokanirira ta Kenya. Gucokaniriria akiri twicirie tugutwara buru na mbere ya Senator Dirarega kuri na mathina tuna mathina no mamwe ni makurehererio ni thirikari iria ciana korwo kuo na nimo hihi mundu ta mheshimiwa Raila da gukarunga agikaingira wathanini hau da kuro horo wa andu gutunye ndo ciao andu kuhatiririo andu kwaga wigananu thini wa bururi nindenda kuregana nawe kama utondu mundu gwitu Raila ari prime minister wa bururi yo miaka 5 uriendaga gwikari ni agiekire miaka 5 na guturi unduekaga ona hindi waturago inegene akehura Kibaki koguo nari ndarenda kuoya thamaki niguo ateithie bururi wa Kenya arenda kuoya thamaki niguo ateithie naguo agitwo president na ndari na agenda. He has never had any agenda. Koguo bwana Kamau in my own view Raila ni etikene ahotirwo tari nyera gwada kwenda guthie githurano-ini ni etikire ni athiere maragate ni atwire cira uru tondu ni ahotetwo tuthie Uhuru wa Kenyatta bururi uthie na mbere. Aya ni murajiriria mucamanio kuria Naivasha ni muthenya wa ira na muraririo ni speaker wa Nyugeto Ken Lusaka mukionio maundu ma kuria thini wa bunge ya Senate na Mary Lusaka araririe ni ati maseneta aria marari kuo wira wao urari kurumia magavana na gucaririria mahitia gutari kuma kuri wathani wa magavana kana thini wa counties ugiuga ati hau ni gutekania nake ati maseneta aria marari kuo urari kurumia magavana division ni kuri senator bataire gukorwa kirumia governor senators mabataire gweka oversight na marari na fitina muno mabataire gweka oversight ya county na meke oversight ya county mataire na fitina na senator bataire gukorwa ari muthuri kuhota gutara andu inye gucokaniriria andu tikuhurana agehia muno governor ni abetu etu ni senator ne mahamwe mena MCAs akirwo ni urathukia county itu uyu niguo reka no agithie muno ri hindi yo niguo ikinya radio no guti senator bataire guthondeka agenda ati wira wake ni wa kuhura governor tondu turenda counties ithie na mbere Nyandarua kama unitigitwo na thutha muno turenda ithie na mbere turenda gukorwo na infrastructure turenda gukorwo na mai barabara njega na thitima na niguo icio cioneka Kamau ri tuhote tuthondeka industries Nyandarua tuthondeke creameries tuthondeke industries cia waru twajeta waru na nicio turimaga gwitu Nyandarua twina thina muingi muno oneo the first bill that I want to take to the Senate tondu ngirora Kamau mukurima arutaga wira muingi muno no ndariagira thigina yake ati makunia meri magatumaniririo gatagati akendia ciringi 2,000 koguo ona cost
ya production ndagimiona he mugani tuma nake utokete gutu heago horo wa biashara atura uria mundu agithicaina no kana macini engemuteithia muno uthitha waru na kwendagiria mikawe no na ndona riciria riu riega kogo kihariria biro tokire thirikari tukirehe macini icio uhoro wa igoti twehererio nĩgetha andũ a Nyandarua tũgĩthũkũme tuone indo nĩtũkwamba to develop concepts turenda atĩa na waru citu turenda factory ĩrĩkũ nĩguo twĩke atĩa na wĩra ũcio warutwo wa waru na factory turenda niĩ ndenja waru karĩa hakwa rĩ ngethithĩra ngare Intercontinental ngatwara Serena ngatwara Safari Park na mĩkawa ĩrĩa ngainũka na mbeca ciakwa iyo nĩ teknolojia nini muno Kamau uria tũngĩ tũtarĩguo nĩ wonaga ona ngĩruga guoya wa macu ndĩ maũndũ maingĩ makoragwo marĩ waru ũcio rĩu tũkwenda gũthondeka industries iria igũteithia andũ a Nyandarua nĩguo na mũkũrĩma aruta waru ciake mũgũnda agĩthiĩ kwendia handũ ha kũgũrwo 2,000 ikũnia rĩu rĩkagũrwo ta 10,000 tondũ nayo factory ĩno yathondeka waru icio rĩ nĩkuona mbeca nyingĩ gũkĩra ũguo rĩu tũrenda factories iria ingĩteithia Nyandarua and we want to industrialize Nyandarua in many ways na ciĩko ti mĩario na ciĩko ti mĩario na wĩra ũcio nĩguo ũrutwo Kamau rĩ no nginya ũkorwo na andũ serious na ngwĩciria Nyandarua rĩu mwĩna andũ serious na Kamau inyuothe mũrĩ a Jubilee Kamau tondũ njiguaga mugerie support andũ arĩa mũrathurire na nĩguo mahote kũdeliver tondũ ningĩ mũngĩmahũra mũno na no hĩndĩ mwamathura matutĩte wĩra na matiambĩrĩirie nĩ mũkũmoraga ngoro Kamau no thĩna wanyu na inyuĩ atongoria nĩkĩ ĩtũtiramũthurire rĩu kũmuona nĩ 2022 hatirĩ ona hatikoragwo na thĩna wa kuona mũtongoria let me tell you I have been in parliament for a long time. Yes. My first time here was in Bulgaria in 1995. Kuwakilisha Kibeberi. Kuwakilisha Kibeberi. Negwa. Na leo kile senator wa Nyandarua. Yes. Gora they are available every time. But you see, they can do that kuhura ni Kamau. Na the senate they can contribute. Wabutiga contribution ijue ni yako. Aditune mapata ile kumenya. Watu ndio tumtawira. Marika tumtawira none tuna mawabishi tarini uko na wabishi wa Kalau yedra di wabishi ni moke tutide tukenete tukeria na mahe mathina mao niguo tumenyorea tuko address mathina macio mao koguo timujube uraga ni mathaa mahingiricanaga wahura thimu de cheba kweli no tumeria kama no to agree kanisa nizioka all Kalau Friday oke kugo tu kwalia twalie na doje muno na negonyita mathina mao niguo menye kuria gumatwara good nwaria na ruto ndo murathiro igana kwigana Jubilee ona inyuĩ atongoria ri ona mukihuragwo ni mwananchi wa jiko akimuragia ciuria ri ni mukenyitane tondu taru aria marari ku matirakire kindu kimwe uguo ugitongoria horo ucio atongoria Nyandarua gwikorwo me kindu kimwe thengia ya kuhariria bili ya waru ajenda ngiwe nayo ni riku kuri andu a Nyandarua Nyandarua ina wĩra mũingĩ mũno Kamau ingĩambĩrĩria gũkwĩra haha ndĩwĩciria no tũnini no hutie ta merĩ ũguo the first thing I said ni gũthondeka infrastructure that is for the executive need the oversight tuthondeke infrastructure infrastructure yathondekwo rĩ rĩu nĩguo tũkwambĩrĩrio na ta industry yoragwo ya waru twambĩrĩrie creameries ciothe itigwo kũrita rĩmwe nĩtũrenda na Pyrethrum Benico icoke ta cash crop na tũthondeke industry ya Pyrethrum tũkendagia finished products okorwo nĩ iria twendagie kamagiti okorwo nĩ Pyrethrum twendagie dawa okorwo nĩ waru twendagie end products he maũndũ maingĩ mũno nĩkĩo ndĩrakora tũtingĩnina na tũngĩaria mĩeri ĩtandatũ nawe haha Kamau tondũ Nyandarua ĩrĩ thutha mũno na nĩkwenda ĩrutĩrwo wĩra mũnene mũno na nĩ ithuĩ tũbataire kũmĩrutĩra wĩra tondũ nĩ ithuĩ mũrathurire thengiũ mũno Senator Mwangi wa Gĩthiomi tweterere nginya rĩ nĩgetha twanjie kuona matunda ma kũmũthura
Let me put it this way. Yes. Maundu matikagwo mothe rita rimwe. Riu ni hindi twi induction course. Kuria Naivasha. Gutiri mundu uri urambiriria kuruta wira tondu riu ni guseto turaseto. Twarekia guseto ni tukwambiriria riu kuruta wira one by one. Tukumwira ati maundu maya mothe ndiraria magwikwo muthenya umwe. Aca ukwambiriria umwe uri ungicokererwo uri ungicokererwo. Thengiũ mũno. Mũthuri ũcio oketagwo Njoroge wa Gĩthĩnji. Nĩkora mũno. Ndakenagĩrĩra yakarĩria ũhoro wa Nyandarua na makĩria ũhoro wa kĩnĩka kwa kwĩhũra gĩthũri mũmenya atĩ nĩ athuri arĩa gũikaria andũ arĩa mamere ha mũkĩanjĩra na harĩa mũkĩanjie wega nĩngũthikagĩrĩria nĩngwendaga kũigua ũrĩa ũkuuga ũhoro wa senator. Oh, thank you so much. Na congratulations nĩ gũgĩcagũrwo na gũcoka mbunge nĩgũkorwo na heho na kũu nja tondu nawe ndũraiguayo rĩngĩ mũno maraikarĩte nja na maracoka na wĩra nĩ makĩrĩkĩire kũruta kĩndũ kĩrĩa kĩna bata mũno nĩ kũrutĩra andũ wĩra. Maũndũ maya mangĩ nĩ secondary. Warutwo thiĩ wathurwo thiĩ ũkarutĩra andũ wĩra rĩrĩa ũtathurĩtwo ũkaruta waku maisha magathi na mbere nĩgũtire tũratĩrĩha na nĩnjũĩ andũ aingĩ nĩmegũkorwo magĩtara mũno kũrora stand kĩrĩa gĩkorwo kĩruta wĩra tondũ nĩ rĩu mwena wa Jubilee mwena majority rĩu nĩmegũkorwo makĩenda kũrora ũrĩa mũkũhota kũruta wĩra na ũrĩa mũgũtwarithia bũrũri na mbere mĩaka ĩtano. Asante. Karibu sana. Kama ũngĩnjĩciria nĩ ũndũ ũngĩongerera wa mũico biũ kwa ndagĩka ĩmwe tu arĩria anake me haha tondũ he mũndũ ũrauga atĩrĩrĩ etagwo fundi wa thitima arauga anake gũkũ gwitũ nĩ mariganĩire biũ nĩ tũkwenda maririkanwo tondũ meragwo kazi kwa vijana no mbeca igathiĩ kũndũ kũngĩ. Gwĩciria anake nĩ maigua ũrĩa ndaria haha na anake nĩ magũkorwo maikarĩte wega very soon. Tũngĩnina wĩra ũcio ndĩrakwĩra Kamau-rĩ ona anake matiriũkaga gũcaria wĩra gũkũ Nairobi. Andũ mariumaga Nairobi magathiĩ gũcaria wĩra Nyandarua. Ona tũkenda ũcoke Nyandarua ũteithĩrĩria andũ a Nyandarua. No kĩrĩa kĩna bata mũno nĩ kũfocus na mawĩra marĩa me Nyandarua. Tũthondeke Nyandarua twake industries icio ngũkwĩraga icio nĩ cigũkĩrĩte mawĩra maingĩ mũno muno. Kazi kwa vijana ndikwenda kwaria uhoro wayo tondu ĩyo nĩ arĩa mararutĩra wĩra no mawĩra thutha wa mĩaka 5 6 magũkorwo marĩ maingĩ mũno Nyandarua. Njoroge andũ aingĩ nĩ makena mũno nĩ ũndũ wa nderekia yanyu na ngwĩciria nĩ makĩigua maũndũ marĩa mũmabangĩire. Asante sana mwĩciria thengiũ mũno na tũikara tũkĩmwĩtaga nĩgetha mũgagĩtaria maũndũ marĩa mũgĩbangĩte. Asante sana. Ũcio nĩ mwĩciria Mwangi Gĩthiomi seneta wa kũrĩa Nyandarua nĩwe ũkiuma mũgeni witũ ithaa rĩrĩ. Wona maũndũ macenjania thaa ici nĩ Kamau warĩkia kaingĩ nĩ niĩ ndĩkagia Kamau nake agakorwo ambĩrĩirie nĩ tondũ nĩ tũcenjanirie ageni wakwa thaa igĩrĩ thaa ĩmwe no ndũgakĩũri karĩ kĩrĩa wagĩthiĩ ĩtagwo Njoroge wa Gĩthĩnji thiĩ na mbere kwĩra Rwa TV rĩngĩ tũgacemania handũ tambo-inĩ Ngai wa mũya kũrathima. Rĩu wathiĩ kũ? Rĩu tigo kĩhurũka rĩu nĩ kũhurũka mũno nĩ kũhurũka ndĩona nĩ maraini yao kana wathiĩ harĩa ngwĩrĩte mwĩrorerio thinacara haka breakfast Tumia de moneta de idona ni de dragi. Nitago ko kumago. Nitago kama waka ngere dina vera na kwirorera Inooro TV.